Asante. Idego tiadie wega. Bio. Gavana nioka. MCA newe asio. MCA nominated die hau. Leo idego tiradie wega. Nona maitosi oria agata. Era gavana atiriri we gavana. Ugotora matuko maige. Ona gothi atia. Miaka ne 10. Ndona agonyo guo. Leo togo ikagu ai. Tokwenda gwitanirwo. Na gwenda gutia muno mutumia uyu wa Guild nigetha atuhoere nigetha twambiririe githeti wega ndimunete kama itu rekei tuhoe awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia miaraho eno Chaigane wagireire gutire na gutikagea na Ngai ungi uhana tawe tukenete muno miaraho eno mwathani mwende hinya wothe tondu giki no gikaro watuhaririria na kwenda gwaku tugakena tukiona gavana witu ithe witu mwene hinya wothe akinyetie makinya make Ngai ithe witu guku ithe witu mwena wa Kiambu mwena uyu wa Gatundu wa Gacarage twagucokeria ngatho twagutia na Twaigane wagireire tukenda kuneana county eno itu mbere yaku Jehova na tukenda kuneana Ngai ithe witu watuheire nigetha tutongoragie na ithe witu tukahoya ati mwathani umahe hinya wa gutongoria county ino na aria othe mamukuhiriirie muno mwathani mwene hinya wothe toria Ngai ithe ndungata yaku yahoire Solomon akiuga we kwenda kuhe ugi na nigetha hote gutongoria andu aria wamuhete twahoera gavana witu ugi uria umaga guoko-ini gwaku twamuhoera Ngai ithe witu kuhota kwa maundu ona hindi no kuritwita muno Jesu no turakuona we mutharabaini ugituiguira tha no gitweka wega mwathani challenges ciothe cia county no ito mwathani twakunengera we Jehova gavana no aremwo no we ni uhotaga aria mamurigicairie no maremwo no we ni uhotaga tukahoya urumwe wa thirikari ino tukahoya urumwe wa county itu na twahoya ni tondu aria marutaga mbara acio twaregana nao thiini wa ritwa na thakame ya Jesu twauga twahorugamire tene muno na tukirurana na tukihewa tongoria na nio turatia ihinda-ini riri maririkane no meke wega guku tukinyete mwathani kwina matanya ma gavana marohinga ni tondu wa kwenda gwaku weka uguo ngumo na ugoci-ini ciaku ririkana our MCAs othe ririkana aria mamumaga thutha nigetha Ngai itu kaunti-ini thie na mbere ona ihinda riri twahoya thayu raumaga guoko-ini gwaku ritwa-ini rĩa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen urirai mutumia ucio rwi pio kwaria mutumia ucio ndethanganitie niguo ngetwarie macio mahoya maingira ka tiri undu ungi ithe tiguo ugai atiriri ka atiri undu ungi thengio Ngai akurathime ni wageithia gavana ni akugei ni nyonire ndirenda ithuothe riu tutikwenda kumuiga muno tukwenda kurecognize ageni othe aria mokite no ni kwenda kunengera sub county admin June nigetha ndio atukaribishe gavana nigetha riu ndimwire ikinya riu ringi karibu andu andarugo murega ringi ni twakena ni kuona gavana witu muno tumuonie atia tukumuonie ni tukenete naki eni meha makofi asanteni sana Your Excellency karibu sana Gatundu South na Ndarugo na kwa ruhusa yako I would like to introduce the team twina ward admin wa guku ni ekumugeithia ucio niwe admin wa guko ni mumui mutimui mumumenyo muthi niguo okay hena liaison team no mamugeithio guo acio ni mumoi okay na ni go invite municipal manager ni muwega tondu ni atwekire municipality ni muyo guo niki umuthi mutaramenya no ndumwe kanirioa aya ni ndarekia miario rekia mugeithie ndagika imwe karibu sana governor okay thank you asante sana tukwendaga tondu ni njui tukwendaga governor nigetha heane horo wa mundu witagwo municipal manager nigetha mwire we ni weu ithe ti wega uguo nigetha mu direct wega
koguo nĩ njũĩ gavana nĩ ekwaria ũhoro wake na tondũ tũtikwenda gũikara twĩna MCA Gino na twĩna nominated rĩu koguo Gino wona ndamũnengera getha tũmenyithanie na MCA nominated onake ndangĩaga mũgambo ekũgweta tukĩrĩkia ũguo nĩgetha gavana ndĩmũne na nĩgetha tũthiĩ na mbere ithe mũtirĩ ready ithe ti wega ũguo nĩ twei moko inyuothe atumia ya imoko inyuothe atumia ya imoko inyuothe mũrenda kuongerera ciana 10 asante sana Kendengere MCA karibu. Thengio muno MC witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũma andũ aya maikare marĩ akenu. Thengio Your Excellency Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi na andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu including the staff, the liaison officers na ndingĩriganĩrwo nĩ MCA nominated Rahab Mwaura na andũ othe a gũkũ gwitũ Ndarugo ward handũ ya Rũma mũrĩega nĩ mwakena nĩ gavana ya gũtũcerera nĩ twakena ona ithuĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ egũtũrehera maendeleo na ithuĩ tiguo na rĩu kahinda gaka kamũiria thiĩte na mbere nĩ ngũ invite nominated MCA Honorable Rahab Mwaura na nĩ wetha amũgeithie. Our governor aruti a wĩra a county arĩa marutaga wabici ya governor andũ a Mũnyũ-inĩ mũrĩega andũ a Mũnyũ-inĩ nyoniai moko na igũrũ a Mũnyũ-inĩ agacarage moko igũrũ agaitete meko gaitete gũtirĩ akuri meko akĩrangi nĩ ndĩramenya megũkũ nĩ gwĩtigĩra maretigĩra kuoya moko hamarĩtwa njĩtagwo Rahab Wanjikũ Mwaura denominated MCA na kĩama gĩa Tujibebe ndamwĩraga mũthure Kabogo mũkĩrega mũgĩthura Wamatangi no ningĩ rĩ ũrĩa wathurwo na ithuĩ mũndũ arutaga wĩra nake rĩu niĩ ndĩraruta wĩra na Wamatangi tondũ nĩwe gavana wakwa na gavana niĩ njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũtũngũrũ nĩ mũrathikĩrĩria njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũtũngũrũ na batithĩirio kanitha wa Idi na ndathomaga Mũtũngũrũ primary na niĩ thĩna ũrĩa ndakũrire naguo kaĩ mũtarĩ muona ndege ĩno nĩ ndege ya gavana thĩna ũrĩa ndakũrire naguo ithuĩ twarĩaga ndũma cia mwanake na turungi ũtarĩ cukari koguo niĩ nĩ ndĩrakena mũno ngĩona gavana akĩririkana itũra rĩrĩ akamũrehera tũcui akamũrehera fertilizer na mbembe na gavana no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe gũkũ itũra rĩrĩ cash crop itũ nĩ macani koguo rĩrĩa ũroka kũrehe indo gũkũ tũbebe nĩ tũnini tondũ tũkoragwo tũhandĩte macani nginya gũkũ bara-inĩ na tiguo no ga fertilizer andũ no mahande thũkũma na kũrĩa rũĩ-inĩ koguo niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gavana gũcera gũkũ na next time rĩu tũgathiĩ mũrĩmo ũrĩa tondũ hingo ciothe ndĩrakwĩra gwitũ nĩ kũrĩa mũrĩmo next time ũgoka kũrĩa ndaciarĩirwo asanteni sana. Tũraiga mũndũ wothe wakinya thaa ici na ndandĩkĩtwo tondũ ithuĩ no mũhaka wĩtwo no na registration kwĩyandĩkithia ũroka ũkeyandĩkithia ũgacoka ũgaikara thĩ tafadhali wĩyandĩkithie ũcoke ũikare thĩ tafadhali. Itanathiĩ na mbere ya nĩ ndĩranyita ũraiga gwa Kariũki wa Ngomi president nĩ agoka rũciũ na nĩ ekwaria ũhoro wakuo rũciũ na tuthiĩte na mbere o ũguo Your Excellency nĩ okire na basari andũ arĩa ma benefitire na basari nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrwo na basari icio na nĩwetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũhe njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ aitũ a gũkũ Kiambu kahinda kararĩho nĩ mũrathiaga mũkaigua atĩ Kiambu kũhana ndamũhakikicĩra ndĩ MCA wanyu wa Ndarugo Kiambu twĩ hamwe na tugĩte nĩ tũranyitana ndaraca ĩno ya gũthiĩ Ndurumoiti kuma Ndurumoiti gũthiĩ Ndekere nĩ ndakorire gavana ngĩmwĩra he mũtumia wa gwĩte hau na he twana twa thukuru tũka thukuru ĩno gavana tumaga mũrĩmo ũrĩa na ngĩmwĩra andeithĩrĩrie ndaraca ĩyo na thaa ici tũraria na inyuĩ ndaraca ĩyo nĩ athiĩte na mbere na nĩ kũrĩka ĩrarĩka nĩwetha yũke ĩke atĩa ĩkorwo ĩgĩakwo kĩoguo no ndĩmũhakikicĩre Kiambu itwĩ sawasawa na gũtirĩ na kĩ
na bara na nä må racokire må raigua nä aratåheire kä gä na gä tagwo Woodford na nä wetha matå ra maya maitå makorwo magä kå ra å rä a kwagä rä ire kä å guo kumia mwaka å yå harä a mweri wetandatå nä å rä onaga maå ndå maingä må no marä koragwo magä thiä na mbere megiä Woodford na tå hote gå korwo tå gä teithania å rä a kwagä rä ire hau hangä Your Excellency nä ngå tå mä two nä andå aya harä må ndå å mwe å kuä te haha kä anda hau ndetagwo gä twe na må ndå å cio akua kå rä a KU Ribaro kwä na mbiru ya ciringi 600 atä rä tio mathiko kä ndå maita matatå nä å ndå wa mbiru na andå aya kå ringana na ihinda rä rä a tå rä mageretie gå cangacanga ä no ĩkarå gamä ra hau na maratathi mau nä maya Your Excellency mena å mwe wa andå aku arä a Rason na kä å guo nä tå kå hoetwo kono å hote gå tå gwetera kaå ndå kau na nä wetha mahote gå thika må ndå å rä a wao å mwe mendete ndä rä o hau Your Excellency he mwana we uthomagä ra gå kå må hå high school naguo gakorwo atigä irwo cåe cåe å cio nä ageranä tie nake nani no ngeretie harä a ngå hota kinya maå ndå megiä basarä no gwakorwo mbarå no kå rarema mwana å cio nä må gä må no acikoyaga B+ and above no rä u arwa må ciä nä å ndå wa thä na wa bici na bici ĩyo nĩ ya ciringi 8,000 kĩguo naho hau mũnene no ngũrie ũteithĩrĩrie tondũ nĩ gå teithĩrĩria ha mũico wa gå teithĩrĩria he mwana ũngĩ nake ũthomagĩra Thika Bride nake akoragwo disable nake tũgeretie gũteithia rĩu thirĩ nĩ wa ciringi 50 nake acoketio mũciĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbia kĩguo hau ũngĩndeithĩria andũ aya nĩ megũkena na nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ũrĩa kũhana njoke ndĩmwĩre onokorwo nĩ njũĩ gavana nĩ egũkĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte president witũ rĩa goka harĩa Mũnyũi-inĩ mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ nĩ mũgoka na nĩguo mũmũkaribishe njoke ndĩmwĩre andũ aitũ agacarage rĩmwe nĩ njũkaga gũkũ mũkanjũria atĩrĩrĩ maendeleo kaĩ mekũ na tũrona TV-inĩ na kũrĩa na kũrĩa na itiguo mũnjũragia gavana hana nĩ njũĩ nĩ ekuga ũhoro wa maendeleo ta rĩu nĩ njũĩ nĩ mũramenya wega nĩ tũgwaka thoko kũrĩa Gĩtwe na nĩ yanjĩtie nĩguo kana tiguo nĩ tũgwaka thoko kũrĩa Karatũ nĩ iranjĩrĩria na gũkũ gwitũ nĩ ndakĩmwĩra kwĩna dispensary ĩyo tũrenda gwaka kwĩna ECD ĩyo tũrenda gwaka kũrĩa Sonũrĩki nĩ tũraka ECD maũndũ mau mothe nĩ tũkũ-make sure nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ ndĩramenya riũa nĩ rĩingĩ na ndikwenda kũmũiga mũno rĩ mama itigakĩaria hĩndĩ wengĩ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩguo rũciũ mwanjĩra rũciũ itimũne nĩ tũgagĩtũnga harĩa ituramĩro mũmĩki sure nĩ mũgoka na nĩ wetha tũteretere kĩ maendeleo nĩguo kana tiguo na ka mũico nĩ wetha invite gavana he ũndũ ũkũriganĩire na nĩ very important barabara ĩno kuona gavana ũyũ nĩ mũtitũ ũyũ gavana nĩ wa kilomita 20 kumia harĩa Gaitete gũthiĩ flyover no barabara ĩyo nĩ yathũkire ndĩgerekaga andũ aya mathocagwo maime haha mathiĩ kinya Nairobi moe barabara ya Naikuru nĩ wetha mathiĩ flyover kilomita 150 handũ ha kilomita 20 na gavana tondũ nĩ njũĩ na uwezo rĩ ndũteithĩrĩria andũ aya jameni na nĩ wetha twagĩkinya hĩndĩ wengĩ rĩ twagĩkinya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ andũ aya nĩ tũĩ nĩ aitũ na nĩ matwendete na nĩ njũĩ marũgamaga na biũ ona nĩ manjĩraga na makandũma makanjĩra ũrore manjini yaku wega ya Gatũndũ ũrĩa kura ciokire wona nĩ magũteithĩrĩria na magĩkũnyitĩrĩra andũ anene rĩu tondũ ndikwenda kwaria mũno na nĩ aigua nĩ haha rĩ itegũgĩtwĩra anake acio matarĩ mawĩra rĩ nĩ mawĩra no maroka tondũ nĩraigua ta rĩu thoko ĩ haha ĩgũthiĩ mĩeri 6 kwĩna ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa twambia bara ĩno no megũtũteithĩrĩria nĩguo kana tiguo na gavana angĩgĩkorwo na kaũndũ kangĩ to gũkiuga ndikwenda kũmiugĩra tondũ nĩ erehi njugaga hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ona ithe tiguo na ithe gĩũkire rĩu nĩ egũtwĩra nĩguo kana tiguo asanteni sana Mungu awabariki rĩu tũkĩre twoe rũhĩ rwega invite kĩ gavana witũ nĩguo kana tiguo haya 1 2 go karibu gavana wetu wa Kiambu utuletee maendeleo kwa wandi wetu fugua asante sana Mwega andũ aitũ a Ndarugu mũrĩega rĩngĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie na ngeithi cia wendo wa Mwathani andũ aitũ harĩa mũndũ arĩ nĩguo thengio mũno tũcokerie mũthuri ũyũ ngatho Mheshimiwa witũ Mheshimiwa Njino mũthuri ũyũ nĩ ageragia guo nĩ njũĩ ti kũhũthũ
tondu maundu marari maingi haria tukiambiriria wira no ni ageragia muno tondu taru andu aria angi me muungano abunge magiciro na gutuika maragiciro maundu mega magutwarithia kaunti na mbere no uyu aikarire mundu gicagi kinya ahakikisha ati kaundu karia kamwigie nikahinga na niwe ni kuria angi mathiaga ona maigua gavana ni aroka magatumana makaiga ati era PA ere gavana ni arathire guthiga thabarĩ no uyu agatigana na maundu mau nigetha ambe amuhingirie manyu ningi rucio tweterere president twi hamwe ithe tugo andu itu Ndarugu na ithe ti wega riu koguo tucokerie mheshimiwa Jino ngatho uhoro wa mani atiriri tondu uria mwega na wa gitio na ona Ngai arathimagira mundu ni kwaria uhoro wa ma kana tiguo andu itu riu uyu mundu no akorwo atari kanua ga kunegena muno uyu tondu ndi muthimangite uguo na ndari kanua ka hu nyingi no ni ari kanua ga kwaria maundu ma andu aguku noguo muraigua kingwetera ni agweteire akahe uhoro wa irathi ici muraigua kigweta ciegi mathukuru maitu na ni ngumuhe uhoro ucio ni ahete uhoro wa thibitari tukarikanira varavara uyu ndanginyithagia thi hindi ciothe na ni njui mavaravara twina vata namo na maundu maria mangi matwigie na koguo ndimucokerie ngatho ndikiuge asanti bwana Jino we ino thavari tuguthii oro hamwe ihitagwo ni mundu na ki riu ndimwikire guoko guo tuthuritwo hamwe nigetha tutwarithie maundu maitu haria ngamunyitirira goka karikiriria tondu indo cia wira ni ngumunengera no riu twambe ndimucokerie ngatho andu itu guku Ndarugu tondu ni mui ni gavana